Ngatho muno thengio ni twacokereria o ringi ino ni tabarira iria wendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ni ngatho tondu wenyu mwikarite mutambo-ini ona inyu muratuma ndumiriri cianyu ni ngatho muno na mutarani tu twarikie gucokereria na hena mundu ingenda hena ndumiriri ya macakaya o tugithia na mbere ingenda gutuma he mwanake tutigite ugwitwo Gakure mwanake cio etagwo Gakure muthenya wa Thursday ngiuka guku niwe wanguire na nduthi tukidehe handu hetagwo Kirigiti na ngioya ngari no muthenya wa Friday ni arĩagwo nĩ mũtũguo na agĩkĩhurũka no nyende kũhe andũ othe a bodaboda harĩa Kirigiti ona Rĩabai ona kũrĩa Buroti gwa Kariuki andũ acio othe no nyende kũmahe pole mũno ona muao mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Shiro tũkamũhurũkia mũthenya wa Tuesday kũrĩa Juja Farm kũrĩa Juja nĩkuo tũkamũhurũkia arirwo nĩ mũtwe ũguo agĩkorwo agĩtũtiga na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũkuu mũciĩ inyuothe awazami awa Isaka wa Deno inyuothe ndũmĩrĩri ya Macakaya nĩ njũĩ nĩ yamũkinyĩra nĩ twarĩkia gũcokererio rĩngĩ na ngũkoretwo ndakũria nĩ ngwĩtĩkĩra mũirĩtu oke gwitũ mũciĩ oke athiũrũre baba amũthiĩre ogo-inĩ nĩgetha ahike mũciĩ-inĩ tondũ indo iria cikĩrĩ kuo na no tũrakĩmuona kũu hihi athũkie mami nĩgetha mami akĩrigwo nĩ maũndũ macio ũrĩa marĩ tũcoke tũmũhe gĩtĩo na tũkĩmuone ahana mũciari witũ. Ngwenda kuga kana nĩ amũthiũrũrĩte kana ndamũthiũrũrĩte ũma nĩ atĩ nĩ maitũguo mũnini ũma nĩ atĩ nĩ maitũguo mũkũrũ nena gĩtĩo gĩake o njĩra ĩrĩa ũkĩte nayo ũndũ wa kerĩ kũngĩtanwo arogi we no umĩre we Kairũ rĩu ũguo ndĩraria ũhoro waku we kũngĩtanwo arogi no umĩre ndũngiumĩra no nĩ ngwenda kuga ta rĩu we kwa mũhiano kana niĩ ndĩ mũrogi nawe wĩ mũrogi na hĩndĩ njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa arogi nĩ makaga mũno tondũ arogi nĩ marĩ kĩrĩa marogaga nakĩo mũrogi wa mbere nĩ wa kanua hĩndĩ ĩrĩa ũthiaga ũkoiga gĩkĩ kĩirĩtu ndĩkĩmenete ona ndiendaga kuona ũhoro wake we ndũraigua nĩ gũkĩroga ũrakĩroga na kanua akiuga na nĩguo nĩ ti kũroga ũrakĩroga na kanua na Gĩkũyũ kiugaga atĩ ũthuri wa kanua ũkĩrĩte wa itina nĩ ũrĩ waigua kiugo ta kĩu ai twaragia ndeto gĩtaũ ũguo nĩ kuga mũndũ no oige ciugo na kanua gake akorwo ekĩte ũru mũno gũkĩra kĩko nona iria ikuma thĩinĩ wake ũguo nĩ kuga atĩ kũngĩtanwo arogi Kairũ mũndũ ũcio waragia ciugo njũru mũno nĩwe mũrogi wa mbere ũguo mũrogi ta ũrĩa ũgũthiĩ ahe ũcio nĩ mũthemba ũmwe mũrogi wa kerĩ nĩ wa ngoro ndaragia no ngoro yake korwo nĩwe kunũrwo ũguo rĩu indo iria ingĩkorwo hau icio nĩ mũrogi mũru mũno na nĩ andũ arĩa wonaga mũndũ nĩ wonaga mũndũ wĩragwo mũndũ we makoro onawe nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo rĩu githĩ mũndũ ũcio wĩ makoro githĩ ti mũrogi onawe rĩrĩa wagĩa makoro na mũndũ githĩ ndũkĩrĩ mũrogi ndũĩ gũkĩrĩ na ũrogi katũthiĩ kahora gacĩra karĩa ũgerete ndũramenya tondũ ũrenda kũrega ndũrĩ mũrogi no ũcio ũngĩ arenda kuga ti mũrogi rĩu mũrogi ũrĩa inyuĩ mũĩ nĩ mũrogi rĩ nĩ mũrogi mũtukania wa mĩthaiga na ndanakũhe ũhoro mũno mũno ngakwĩra ona rĩrĩa ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ agakwandĩkĩra ndawa ĩno ũnyue maita 2 maita 3 nĩ ũrogi akũheaga ũrogi ũguo nginya ndagĩtarĩ ũrĩa ũthiaga ũgakora thibitarĩ rĩ nĩ mũrogi angĩkwĩra ũnyue ũrogi ũcio ũnyue ũrĩa atakwĩrĩte wĩ irima nĩ tũratwarana rĩu rĩ ũũ nĩ mũrogi mwega no ũngĩhũthĩra ũrogi wake ũru nĩ ũkũringa thĩ hakĩrĩ ũrogi ũngĩ wa wĩkagĩrwo nduma-inĩ rĩu ũcio rĩu nĩguo ũĩkaine mũno na nĩguo wĩtigĩrĩtwo mũno nona no rĩu ũriganĩirwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arogaga na kanua mũndũ nĩ arogaga na ngoro ĩni ũkaroga igatuĩka ũrogi na nĩkĩo andũ amwe metigĩrĩtwo ndanaria na athuri amwe tarĩu he mũthuri njĩrĩgĩte kwaria nake atĩ athire kũrũga na ngari harĩa boda-inĩ akĩrwo nĩ mũthigari warĩ hau mũtumia mimi singetaka uende hiyo masaa naona
mundu ucio wona wa bicana ukaigua a insist no muhaka athie athire kugwa na ngari iyo nene kwiritwo na ndugathie ndagathima macio nona na ndukeguthie uguo ni kuga atiri na njira nguhe mundu gwitwo Kairũ inywe hindi ria mumenaga mutumia ucio tono ni arehirwo na muona ni athiururire thoguo ri we ni murogi na inywe muri arogi we murogete na muthaiga na inywe murogaga na ngoro na kanua gutiri utari murogi gatagati kanyu inywe ri kungitanwo arogi umera inyuothe muri arogi uguo onjirenie gukana tumwone ni ari na gitio giake na ni kwenda gukwira ngoro gwi kindu kirite ruriri ni kiu ringi maituguo ni akuire thoguo agithia kirehe mutumia uria arehire arehe na inywe mukimumena nona nginya ona mungikora hagirite ngima na thoguo ndari kuo ri ni mukuru matiri mwikire ngima iyo ni kumumena riu ri ni mwake mumena mutina kihota kuriukia nyina wanyu nona kiria aheaga thoguo nduhota kumuhe na niguo rehire urimo muingi ona no ukue muthanga he Kairũ ugwiciria kwi urogi ukirite ucio ka ureciria ni hakirumi kiroima tondu mundu uria ena ruo ruingi muno ugacoka ringi ugathii ugakora muthuri mutumia ni akua na muthuri uyu ri na ni wega kuheana ngerekano ici muthuri uyu ena thina muingi muno tondu ruo na ndahota kwihurira nguo ndekaga atia agacoka ndagika iria muthuri ucio arikua ciana cia mutumia uria wari mukuru itingihe mutumia ucio kamweke orona hanini aingiona ni kuingatwo maingatagwo muthuri arikia gukua mutumia ucio tiwe wake muciarite no ni tondu wa giko kiu mwamwika na ni okite akarehwo ni ithe wanyu thiini wa mucio ucio na akagia na kigongona na ithe wanyu inyuothe mugatuika andu mamukira kirumi ni tondu wa giko kiri na mutangicoka tondu mugikunda hoyaga kurekerwo ahoyaga guthinjwo uguo mutangihoya thinjo muiguithanie inywe inywe mwina bara na wahoya thinjo ni uhoragirwa riwe njiarwa ciaku ri igakoragwo ni bara ndikana waigua wahoya thinjo kuhaurerwo we no njiarwa ciaku ni igakorerwo ni bara uguo ni kuga ungihura nyukwa ri uthinjagwo we ukahorererwo no njiarwa ciaku ni igakorwo ni bara uguo ni kuga onawe ni ukahurwo nigetha ugwatie ciana ciaku mangu tondu no muhaka ucigwatie tondu riu ndeto ici ciothe ni Ngai uciikirire mukonde uguo muciari agathengia uru ugatigwo na Ngai uria wakumbire nona habe kimuno ngatho muno mwireri na muthikiria wa Njata FM undu mena Njata TV nikirega kiega muno tukoragwo tukiamukira kuma kuri mutarani witu gatuhingura meciria tukamenya na mundu mena turona ku miciini tukona hihi kwina mundu marekika na tutiramenya ni atia kurathii na mbere tukahaguna tukamenya hihi ni kirumi kana niki kiragithii na mbere na wagatwira kirumi kiu kingenirwo naki he kindu andu makenetio nikio muno akako kwina kirumi giki kingenirwo naki aiko kwina mugambo makamenya mugambo ucio ungenirwo naki na maundu ni mathiete wega ngatho tondu wa ndumiriri ni matumite ndumiriri na ngwenda umuthi tumarumbuiye ndaikire tutigitie tukorete kwimacukiria ndumiriri ciao he mundu rori haha tome ndumiriri yake ni wa mbere arori bi mwega mutarani ni mwega muthoni waku muthoni waku angikwira umenderie ng'ombe ni wega umwenderie ng'ombe ni wega niguo aroria kana no ugure ng'ombe kwa muthoni ni ngwenda kuga ti wega umuthi ni ngutunganite na kiuria na mwiritu uria ukuragia kiuria kiu ekugaga ati ithe ni endire kwendia mugunda na ndeto icio ni twaritie we ni twaritie ndeto icio nawe enda kwendia mugunda akiona handu hanyendie mugunda uyu ri reke ndiwenderie mwanake uria uhikitie mwiritu wakwa na ndaugire ngiuga gikuyu-ini mundu ukwendeirie mugunda ni muthoniguo no uri ukwendeirie mwiritu ni muthoniguo ungienderio mugunda ni muthoniguo uhuana ta wagura airitu eria nyina omwe uguo ri Ngai ni egukuhe bara kana agutunye umwe wa cieri na gugutunya to guthengia ona no ojie mutumia ucio waku nigetha ndukanonane nake ringi no amuime ruciaro no amwikire ndiro ni tondu ni wahikia marieri o uguo ri
Kairo ingioka muthoniwe wakwa anjire arenda ndimwenderie ng'ombe ri onogo ni ndikitie kuracia ri njagiriire kumuhe tondu thiini wa kirira kira twaritie ni tugite ati uthoni ndutirihagwo ta kiondo uguo muthoniwe wakwa angikorwo ni arenda angikorwo ni arenda ndingimwenderia no ndimuheire angorwo ni kwenda gwakwa ndingimwenderia no ndimuheire angikorwo na nie he ng'ombe ndirenda gwake riu nake agicokia gwakwa nie ndangihe no heire mwari ndikanona riu ekuhe mwari na akinengera muiritu wake ri kwi maundu matatu angita ng'ombe ici kana ng'ombe eno no amite ithaga no amite mathaga no amite ino ni ya nguo maitu nona kumanagia na hau ri no amite twauga no amite mathaga no amite ya nguo na kumanagia na hau ri no amiheane toria mburi ya kahiu iheanagwo nona amwire ndakuheire mburi ya kahiu ihinjue na riu ngwenda kumiaramia ngwenda miarama no nguhe ng'ombe eno ithenya-ini ria mburi iriku ithenya-ini ria mburi iria uguo ahatithie handu no kindu gititwo thogora Kairo ona ni ngwenda gukwira nginya tiga muthoni guo ndukanende mugie thogora na maituguo tondu maituguo angigukundikira ngoro we ni wathira tigai kugura na kindu na maituguo angikorwo ni kindu gina thogora no ekire wendi wake no we ndungikihota gwikira kindu thogora kwi maitugu hani ngatho muno he muduruga ni Kariuki wa Githuku kuma Ndonyo Njeru ndi mutabini wa Njata TV ni matara wega thengio mundu gwitwo Kariuki wa Githuku guthukanira thakame na ithe na muriu nakuo atia ingikorwo ni thukanire thakame na baba ingika atia riu ucio angikorwo ni athukanire thakame ucio ni ekubatara ndahikio ucio ni ekubatara thakame ya ndahikio na nigetha horoherio uru ucio riu igongona riu ni inene na rirenda miti mingi ta 11 riu eni miti ya urute muhoroha riu ni mingi nginya kanyanja muriira miti yo yothe ni kubatarania ucio ni arabatara ndahikio of course nigetha horoherio uru ucio ha ni ngatho muno ukagesha wite yuthio matare mwanake urega kuhura nyina makinya kumwitiria Petro na amwitaga mumaraya kunigesha ni mwanake urega riu ngwiciria no ona mundu ucio riu ona ethambire moko nigetha arie kirumi ona ndekwenda kuhuthira giciko agithamba moko na moko arakiria uguo toria mundu ariaga cukari baria nigetha arie kwa wingi he muini urega kuga kuruma muciari kugura muciari kundi kwihaka kirumita maguta gwithiriri mama kirumita maguta nanga nikio gatuma igwo ndoiga ethambite nigetha akiria kibaria thank you muno ndeta muriga nigithuga kuma buro okay cio ajira nimugethire cucu wao githunguri ajira gukume mutambo-ini Njata baba ni akuite mugunda baba ni akuite mugunda wa guka witu okay baba ni akuite mugunda wa guka witu baba munini akigaira nyina witu kamugunda kanini muno agitwira na agitwita agitigwo na mugunda munene ni akanyitwo ni kirumi kia Ngai aroria kana agaire nyina wa kamugunda kanini ndatone ndamenyita wega muno Kairo riu mundu ucio ri riu ni ekugea na ruthanju ni ekugea na ruthanju tondu mundu ucio anengerwo kahio ga enyama na ha hena ciana ciake hena ciana cia muru wa nyina anyita atinirie ciana cia muru wa nyina kanyama kanini iria nene anengera ciana ciake no ni ikuria na ni ikuhuna no hinya ucio wothe ugakorwo wa gucihura uguo ni kuga kahinda gatari coho andu aya wona mahinyireirio ri Ngai ni egukinya handu ara maramure niguo maramuke magie na miaramano na andu aya angi ni tondu wa ruthanju ruru gukorwo ri iguru ria Ngai ri ni megutungana na mbara nyingi muno no mahinda-ini ma thutha hindi ria andu magaikara muno ri ni magathie kwiyetha tondu riu ndagika ino gitagwo atindaga na andu muthenya wa Monday na Tuesday na Wednesday atindaga na andu magithie kwiyetha riu ni magathie muthenya umwe kwiyetha na ni makorio ciuria ni mutonyi uyu agakorwo igitwo kuo ni mwene nyaga morio atiriri ta he nano cia migunda yanyu tondu ndirona maundu ma mangi mothe memega hau niho makerwo thii mugae mugunda ucio uria wagiriire mundunerie
niguo ramuria riu hindi niguo makamenya na merwo mathie mahoroherie ndeto ĩyo koguo nĩ magathie mathinjwo nona guthinjwo nĩ kubainwo nĩ tondu wa gĩko kĩrĩa gĩekirwo ũguo no ũru aigĩte na no kwĩrua ũrerua no gũciarana ũraciarana nĩgetha ũkanyita nyũmba yake ĩ ndungu wegega nĩ ngatho mũno ũndũire wa Gĩkũyũ mũrĩega mũno nĩ Wanjiru kuma Kiambu nĩ mũirĩtu wanumire na akĩnuma na ciana ciakwa mũno hĩndĩ ĩyo we ndarĩ mũhiku ndĩna ruo mũno ngoro gwĩka atĩa arauge na ruo nĩ arumirwo nĩ mũirĩtu riu ri ndinahota kumenya wona twakinya thiini wa classification ĩyo ĩngĩ ya irumi nĩ tukaria ũhoro wa kĩrumi kĩa ũtakũigana no ngĩririkana ndaheanire ngerekano ya kĩrumi kĩa ũtakũigana mũthuri mwanake wathire agĩikĩria mũtumia mũkũrũ Maria amũikĩria na ngari akĩmwĩta kanyamũ gatwana na ndũkae kũria nĩ gatũ amwĩta kanyamũ gatwana akiuga ĩyo ngari ũkamĩtwara rĩngĩ ndĩ irima nona na wona athie nĩ ageririe nginya kũrurumia ngari yo akĩgeria gwetha makanika na akĩregia na gũgĩthira mĩeri 11 nĩguo mũtumia ũcio akuire ngari ĩyo mwanake ũcio ambindirwo kũmĩendia na ndathire nayo rĩngĩ tondũ harĩa athire akĩmĩpaki mũthenya ũcio ndiaumire hau nginya rĩrĩa mũtumia ũcio akuire nĩ tondu ũrĩa ndekũmũiganaga na nĩ amwĩka kaũndũ tondu acokire na thutha akĩra mũtumia ũrĩa mũkũrũ tondu ndĩrona ngari ũthenge ndikanona nĩ kĩrumi kĩa ũtakũigana rĩu ruo rũrũ rwĩna mũtumia ũyũ rĩ nĩ rũru mũno na nĩkĩo Gĩkũyũ-inĩ kwarĩ atĩ kana no nginya kana kanini gathengerere mũndũ mũgima ndagakundĩke tondu Ngai nĩ egwĩkĩra mũkonde ruo rũrĩa rĩu haha hatiramakania kana nĩ maiganaine ta atĩ angĩkorwo nĩ mũkũrũ wake ena thĩinĩ wa classification kĩa mũciari rĩ ruo rũrĩa rĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩmũrĩa nona yes hathegio mũno he mũndũ ũranjĩra gũcokeria ngatho mũno tondũ wa kĩrĩa kĩega mũndũ ũgĩtwongerera kuma Nyahururu na akauga nĩ ũkũmũhe namba yaku ya nĩ ngũheana he ũngĩrauga nauliza ukiwa na bibi wawili mdogo adharau watoto wa bibi wa kwanza ũngĩka atĩa wĩna atumia erĩ ũcio mũnini athure ciana ici ingĩ na akorwo agĩciruma ũngĩka atĩa wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ ucio hau muthuri mwenyewe niwe wina gathina gaka no ti atumia tondu andu aya niwe marehete na niwe wina hinya iguru ria othe na koguo niwe ubatie gukorwo akiuga oige ndikwenda mutugo uyu ndikwenda no ndikwenda tondu riu akirehe uyu ungiri ni ekubatie gukwekirite mihaka uguo thina nduri na mutumia uria nduri na ciana ici wina muthuri we mwene na ng'ombe igiri ndegwa igiri ingiko ikirwa ri uracikira hamwe niki nĩ nyekiroga nĩ ngatho mũno nĩ wega mũno gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno na tũtithiĩte ndũkae gũthenga mũtambo-inĩ nĩ tũracokereria o rĩu ndagĩka itarĩ kũraihu